Kama ndia kwa pamoja na kabuga ruo guo ngeciragia gwaka ni ugitwenderia handu hau tumenyo na tugwika ki tugwika naho guku tuciakaga muthemba ucio iyo na ndu aracuria ritho kona ungeikia maitho around ni wona gikomio handu Residents Association. You should know places. Yes. Tio thieko. Alternative ya kuratoga. Ona kuneganira neighborhood. Yes. Ko tio thieto ni muyaine na Karaiko Master. We tengonia kuhere Saudi. Rainare. Timuhure rwimbo mukiuragia no wea woko wosikirai we ndio utashikwa umenye kugo fatara wagathimo gaka kamwe tu especially athungu aria mahuthagira andu metagwo regular police. They have their own wing called the diplomatic police. Yes. Hello. Think we got a problem. Our neighbors here are getting so rowdy. They're so noisy. I'm just hearing them say Kariki. Induru. They're saying Toduniki. No, I don't understand what they're saying, but I can gather some few words. They said Godinga. They said machete, and I know machetes are not good. Machete and Godinga. Marapanga kuvamiwa. They're just saying Tonto Niki. I don't know about it, but it sounds like a war chant. War chant. Why you hear wow? The diplomatic police. Nini naendelea hapa? Mkopo karibu gonge kikombe. Hata kashoma iko. Shoma iko mnaweza katio ka hotelo. Tikereni. Bana. Hapana hiyo. Actually gathering yothe yakiria andu. You see they know. Nimamenya andu aria maikara mucii uriku. Fulani. Mucii muna. Gathering yothe yakiria andu 20 uguo 30. You have to notify. Yeah, the association. Actually gathering ikugia na spill over ya upaki para. Yes. Ona indo moka. Ukonoka. Akahura ka esko kanini. Hello. Hello. Mzee mwenye mboma anaweza kuwa yuko. Ako around. Mambia nasungumzia na yeye. Niki gukiri tondo gwake hana marigiti. Wahali ya estate ya marigiti. Ndakiona tare litero. Ni andu anyua theri. Kai waigita muhiriga wothe. Ukiri mundu utigitwo gicagi kianyu. Niki kuma. Aca no kaburi o uguo. Mburi urereire kou. Aca no kumathĩnja irio uguo kidogo tukenanire. Ni turi watho wa guthinja guku ii. No employed Mr. Wachira, the veterinary surgeon. Ndiramuhurire ndirakore mbici. It will be unfortunate you gikirehera togu itwite moriru. Ni kuri kintu gitsago animal control policy ni watho mire mawatho. Tarwisi wahereire haha njari se health hazard. Era moriru. Na puta ni mau. Ungiture haha ndigana guku ri. Na itumia ri. It's unfortunate. The policy that tukoragwo nayo ri. Wako guthinjira on site, we have our system and structures.
Ũngĩaririe na Dr. Waithira niwe ũkorwo kũrĩa Vietnam ndũmũĩ akoragwo kũrĩa Vietnam Kabete nĩagũbatie gũka invigilate nĩkĩ andũ acio maragũthĩnjira mekĩrĩte njini Is that proper answer for food handling? No, you want our association to be sued. Mangiso kama thukirwo nenda gukuri. Guku tutithenjaga ũguo. Na kesi yaku twĩnayo Giti wararagia rori haha. Guku ti industry area mũriũ. Tondũ ũrĩ karori. Kawe marori maku matatũ atĩ ũgiritagira rũthingo. Rori icio nĩ cirigagĩrĩria street light kũmũrĩka wega tũkagĩa ciĩruru. And you're obstructing other people. Iyo ni obstruction tondũ tarĩu nĩ ũigĩte konarĩ. It is decreasing the angle of cornering. Ingĩcemania na mũndũ tũgũthane hau no wohwo. Kama mũthenya rori igĩtire gwakwa nja gũkinyĩte hau wĩna nyeki. The other one is a common area. This is a common area. It belongs to the Residents Association. Na nĩ turenda kũmenya nĩkĩ ũhĩhagia tuonaga ũndũ ũũ. Kana nĩ ũrakĩigire crematorium. No, nĩ tũgũka investigation gũkũ. Na nyeki ũhandĩte gũkũ yanjagio thaya kwambata. Yo nĩ tima. That's nĩ irio cia ng'ombe ũhandĩte. Cena nĩ nyeki ya Gĩkũyũ mũthee. Nice. Nyeki ĩno tondũ wa scientific pollination it can corrupt our Arabica. Mbegu ĩno tũtikwenda gũkũ. Nĩ tũinvestĩte na nyeki. Na nĩ ũkwenda wĩkĩre system ya kũmĩhe maĩ mũndũ ũyũ ũrorũra na baibũ ica nkuthi. Nyeki ĩrĩa twĩnayo gũkũ ũmwe nĩ import. Ũcoke ũrehe igoka rĩa kahũa-inĩ. It's untenable. Ngũrũkĩte na irigũ kuma rũgongo ũrathecereria. Gũkũ ti Kamuru. Gũkũ nĩ waigua gũkĩendio na gwĩkĩrwo atĩ nĩ phase 9 kana phase 2. Na nĩ tũkwenda rũthingo rũrũ rwaku ũrwĩke finishing haha mbere is not a good image. Nĩrahete image itarĩ njega. Mũthenya ndĩkĩgũrĩte key. No, gũkũ ti gwa key. Street ĩno nĩ ĩrĩ theme. Na twendaga thingo citũ ciothe ihana nĩ ciĩkĩrwo mazeras. Mũthenya mau nĩ mbia cirathiire cia waka kidogo ĩ. No ũragĩka atĩa gũkũ? You are in the wrong place, young man. Kũu ti gwakuga nĩ ũrathirĩirwo nĩ mbia. Gũkũ ona nĩ tũrĩ safety code. Tũtiĩtĩkĩra andũ maingĩre nyũmba itarĩ ndĩku. Yũngĩgwĩrwo nĩ gypsum ĩgĩthondekwo. Tiga gũthiĩ Nyamakĩma ũgũre matawa ũhandĩrĩrie nja marorete all over. Nĩ ũndũ mũno wĩra andũ mehere sitting room ũhĩtũkie fittings. Aja mũthenya toka ora ndeugia rangi nĩ ngwaka ndĩ thĩinĩ. No, it's not allowed. Karĩ inyuĩ mũrahekwo rangi kana nyũmba. Ndaugia mũndũ endaga gwĩtirio kahora ĩ. No, we don't allow. Na iria nĩ ndũma. Gũkũ twendaga mahũa marĩa mahana ndũma. Gũkũ ti ngurumo. Ũkĩte nginya na kĩgoi. Na nĩ tũ-discourage mũno mũndũ ũkũhanda igwa. This is Karen. Gũkũ tũhandaga flora and fauna. Ti weeds.
Ungigithacereria muti wa muthemba ucio hau niki? Uniwonete mundu wina mukungu guku? Samzai ndwire mundu ni anda riu ni gwibarabaria no riu ni inyue ndirarora iguru ndangeranitie na inyue. No, it's not a competition. What tree is that? Amutheo ni mwarobaina ni undu wa dawa. There is conventional medicine. Kundu guku kwina thibitari ta inya ituthiururukite. One class. Are you becoming a herbalist? You're not turiga. Nani tu kwenda utwarage ngari yaku regular servicing. Ngari one njega ndĩenderio kwanja ndirũ njega mũno. No, it's smoking a lot. Ngari o one you see is noisy. Tutiendaga ngari noisy. Nĩ ũru gũkĩria njirani tondũ nĩ warurumia ngari. Nĩ warurumia ngari please rĩ. Rethi tiga kwanyu gĩcagi. Rethi thiragira Limuru. Ungikihura ngari rethi niki? Acha zaidu ino ni anda kwamba yabatie uiro. Iharurukite how in the first place? What machine is that? We will summon you ni okwamukira irwa kuma the Residents Association. Na nakia matiri atokenia. Acha mzae gwito gutiri andu akuru. Ni magikena kuma akura magoka. I don't want to see these cocoons. Can a man maintain guakutheini? Many your spaces within your compound. Yes, yes. Unanitoriga guoria watine irio half acre. Right? Right? Yeah. When fitting in is becoming a challenge. Yeah, that's a huge challenge. Yes. Gijano ajiwaikana na kuu magoka makura. Nini he kamera urete gwaku yakwai. Nyonie maundu mu. What were you doing? Ajabude to watura mitwe. They are very black. Witchcraft. Why the hell would you do that the following day? Ĩthakenda na bote. Na ndĩraigua gũkũ mũkĩina nĩ mũragwetanga itungatia nga whatever. Mwanake wakiremwo nĩ gũkũ nĩ ũgũbatara ũthame. No nguonanie na andũ mendagia properties Kangundo Road. No wonanie handũ Ruai na kũu. Tondũ rĩu mĩtugo ĩrĩa mena gũkũ nĩ ya Mwalimu Farm. Joska. You see, actually, that's what is going on. It's already kana kwenda cultural show. Ndio ninyo mrai na ndamana karingaringa. Maundu mau ni magane makango vili. Na kango chokwa batana ko. Agenda ina bote wani. Na polisi ndĩrona hau mũgerie mũrĩa mũnini ũmũthĩ tũtiendaga gũkũnya mũciĩ muoyo. Kwa ihinda rĩa Oh yes. Ndio. The vetting has begun. Yes. Of CS nominees. CS nominees. Of course, there is that committee, the House committee.
tongoragio nĩ speaker weta. Yes. Ndio inuo inawapiga nini? Msasa. Ndio kupiga msasa. Ndio hiyo sasa. Nikuwa kuhogwo kweli. Kuo ti kuhogwo. Yes. No reke tuge no gĩthũrimwo. Nĩ gũthũrimwo ikĩro. No kuhogwo mahũri is another thing, it's an investigation. Mahũri is serious grilling. It's interrogation. Yes. Marakĩhũgwo. Nĩ manjirie na CS nominee Mũtahi wa Kagwe. Yes. Mũkorona. Noini. But guy with a decorated academic track record. And also comes with loads of experience from previous governments. And several, other public positions. Yes, nĩ mũndũ ũkoretwo kuo in holding public offices. Yes. Level ngũrani. Yes. So sio mgeni kwa uongozi. Sio mgeni. Hata wengine wale wanamuuliza maswali ni wageni sana sana. Tiga no harĩa is a man of decorum. Yes. No amafundithie. There's a time Matiang'i gave them a dress down. Actually, Matiang'i I don't know what they were talking about. I don't remember quite. But there's a time grilling. Conversation yake yakinyire handu igituika gatagati yake na speaker. Agade atĩtwo think your CS interior. Kũrio horo ciũria cia docket ya interior. Yes. No rĩu amũria magĩkinya handũ magĩtuĩka overwhelmed. Rĩu he mũndũ ũngĩtwarwo kahũngĩ onawe. Uge na gwĩciria nĩ waria wega mũthuri. Ta point ĩyo wambia nayo rĩ. Mũthuri nĩ ndĩreciria no tũthiĩte wega. Tũthiĩte wega. Na gwĩciria na angĩ nao nĩ marona ũguo. Rĩu gwĩciria tũtitigĩtie maũndũ maingĩ. There is the griller and the grillee. Yes. Mũtahi wa Kagwe akĩngirirwo rĩ. Yes. For one, he was an MP. So ti mũgeni na mbunge. Yes. And a very vocal MP. Yes. Anakorwo waziri hĩndĩ ya thirikari ya Mwai wa Kibaki. Yes. Anakorwo waziri hĩndĩ ya thirikari ya Uhuru. Yes. Rĩu nĩ acoka rĩngĩ gũbetwo atuĩke waziri rĩngĩ. Yes. So he's in very familiar waters. Very familiar territory. Na kwĩ ndĩ waziri matagiriragwo tene. Maũndũ mau marehirwo nĩ gatiba ĩno njerũ ya 2010. Yes. Tene matiagiriragwo. Tene mũnene akũmũrĩka ũguo rĩ. We nĩ kũnyua mumo ũgathiĩ na mbere na wĩra. Warehagĩrwo bendera gwaku. Ũkerwo mũnene tũmĩgathĩke ha. Kana ngari ĩgoka ĩna bendera. Mokaga gwaku. Ũkerwo mũnene. Surprise. Nayo yatua kũmonyoka yamonyokaga as fast. It was as surprisingly as it came. Waigua mohoro mathaa mũgwanja. Mtukufu Rais Daniel Toroitich arap Moi amemwachisha kazi waziri ni bla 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 mara moja. Dereva akwĩra atĩrĩrĩ nĩ wakĩigua ũkwenda ngũiga ngara mũnene nĩ waigua ũrĩa wagĩtuĩka. You actually understand there is someone marĩ metha-inĩ ĩmwe nya president magĩthura nominees arĩa mangĩendekithio na arĩa megũbutwo. Akĩneo mbasa arĩa megũbutwo akĩrwo atware VOK. Rĩtwa rĩake nĩrĩo rĩarĩ rĩa mbere. That is not good. Kwa hiyo nake wale waziri atigĩtie andũ erĩ aneane speech rĩ gũgĩtangathwo MC akĩmwĩra gwĩciria kũheana inspirational quote. So things have changed a lot. Yes. So we are grilling CS. Yes. No korio nginya hindi na warĩ wabici fulani. Kaũndũ gekĩkire terethera. Yes. Amu corona nginya nĩ ũrĩrio ũhoro wa makatero. Because in the agriculture ministry there are cartels. And I think that cartel question has sufficed for far too long. Kiugo kĩu nĩ kĩhũthagĩrĩtwo gũkũ. Cartels and cabals. Yes. Na gwĩte nĩ okĩmakiraci. Wega. Wĩre atĩrĩrĩ nĩwe warũgamĩte harĩa Via Center akĩhorota akiuga this house
is full of cartels. We are going to dismantle the cartels in this house. So similarly, Jiguire Junet Muhammad akimuria. yes. Na nikiuria oragia mawaziri mothe ma appointwo docket-ini yo ya Girigaca. Yes. Akimurona ni ngukuria. Are you aware what you are getting yourself into? That was his answer actually. I was the one who pointed at Afya Center and stood in front of it and said, this house is full of cartels. I'm aware. Because cartels fight back. Yes. And they do. And they don't give up easily. Yes. But there was also interesting. The judiciary. Sholei. Boss Sholei. Akimuri horo nagweta kaundu very interesting. Auga andu aria ingi muno metagwo farmers bururi uyu they are averagely 65-year-olds and above. Amuri ukurehe muthoni wa wanja na Stacy Gen Z aya ari na millennials. Yes. And nenda kithia kaundu very interesting. Gucokio kwa the 4K club. Yes. Ejiguira hu atacia 4K club. Ate onake ari mu 4K club. Yes. 4K club yari an agricultural club that was very influential. Na maba makaganyana na speaker weta. Yes. 4K club ya minaga ate. Ona ivyo tutimenya which K was first. Tondu yari kuungana, kufanya, kusaidia Kenya. Kuungana, kufanya, kusaidia Kenya. Ndio during that regime ni yakoro kuketi kukura kumaliza Kenya. Kuungana na kupora. Already ya 4K ni kwa porwa wega. That was quite interesting. Very interesting. Yeah, the last of us who were in the 4K clubs. Ni atumo tuke excitable. Eka oduka ukore mi. Onu wa ya project gaku. Never mind, it was not a very popular club. Odu wa 4K, their signature was gumboots. Onado na tokofo. Na tofuti. Na reki. The only thing ya tomado made 4K club it could afford you time outside the class during class hours. Yuthie shamba. Yes. Numu mwamuka ugate muhea muda maetha inya. We na wagithie tuta-ini. Na watering can. Yes. No kwa ni ona tanyo ni iraria muhea wa gwaku. We ona weka darame ya kana. No, it was a good thing. No, it was. Concept njega. Yes. Agwecire ngicokio ri. No, I create buzz next excitement. Nige agriculture ri. I think it's the earnings nicio irehaga thini. Tondu Gen Z ya na youth ri. Kindu giothe kirarehe mbeca ri. Ni marugagira ihenya very fast. Muno. Yes. Tondu wa cryptocurrency, AI and what have you. Yes. Kona kibarua. Yes. Wacha tugoje tuone kama thondiro nake agakuhituka. Tiraithi. Chances cia kwa kuhituka ndirona. Niagwetire shage. By the time ngutiga guthikiriria kindu inyanya tigiti ndeka inya ri. Yes. Nda gukinyireire ha shage. Muthoni ha shage niagwetete sofa. Tukimenya mutai itu akinyitie gatui. Ndigutigitia gwetete shage. Ndakora twe wira we ihinda. No ti inene no miaka iri na gacunje kanini. Ni ihinda inene. Ukiriano. Ukiria kuma muhuko. Ri. Niakota tani wira ihinda we. Ona ngwiciria akiweta ha network ni turagweta shage ri. No uge nimukiwe ndikoretwo ndi handu. Ngoretwo ngihangio guo. No gwitungumania. Ona ndirakoretwo ndaiga kani mo feed haria mukuru-ini. Hapana. Ndecirie kura cienta igire na tuciringi ndatigitie. Tugua andu nginya aguthi. Na icamara.
Njiguire akiuga nĩ atwara kahũa gĩthĩi gĩa Icambara. Ũrĩa gwa Kata. No nĩ ũhũthũ mathima hamwe na Kata. Nĩ ũhũthũ. Nĩ matwarĩte kahũa hamwe na Kata. Ithaa ngari. Auge mĩaka ĩrĩ ndigĩkoretwo ndĩ handũ ciana cia Ngai. Koguo ndiambatĩte mũno. Kariboti karĩa ndamuhete rita rĩa mũico rĩ, nyongerete o tũtatũ. Tũtatũ tũtũ tũmirioni 300. Na nĩ ũrĩa bũrũri ũikarĩte. Nĩ kwĩhinyanĩrĩria. Ingĩikarĩte wega. Ningĩ ona nĩ tũindo ndaigĩte tene tũgaciarana kidogo. Ng'ũndũ ndoete na ũguo piabi. Na tũburoti twĩrĩ nyanyukie. Na kũndũ ndakĩhetwo irima ndondo rĩa mũthanga. Koguo ndikarĩte wega ũguo. No ũkĩragwo matukũ ma kũrĩma marĩ oho ndirĩ mũkũrũ. No mũtahirĩ. I can bet you ũcio ũtogũthakĩra 1 point. Bende agĩtie. Ningĩ ti mũthũkũmi wa ira. Acha. Mũthũkũmi wa ira. Yes. He has been around for quite some time. Yes. So ndagĩtie. No ngwete kuma 8. Hau ũguo. Kwambatĩrĩra. Yes. Mbogo nayo rĩ. Kabogo is next after Mutahi. Yes. Onake agweta rĩ, no ekwenyenya. Onake nĩ akuga ndakoretwo wĩra kwa ihinda iraya. Onake ndoĩ kũndũ ũngĩoya mbeca ta Tara. Tũraria ũhoro wa andũ matarĩ mahihinya star ĩrĩa ya kũrora bonga point. Na Fuliza. They have never even opted in. Kĩtũ ngĩrutwo na kũu ningĩ. Ũroka kũhandwo mbeca cia andũ na ndũcirĩ. Tondũ hau hatirĩ mũndũ ũkũhũthĩra ciugo ta mbere na thutha. Mbere nyuma. Hii ndio niko nayo. Ũguo no ngie. Haha rĩu ndĩ. Ĩna ngũ ya mau. Ya matano. Mũndũ nakwenda kũmenya ũrĩa athiangĩte kuma abetwo nĩ CSO wa maĩ. Yes. Etagwo Eric. Ũyũ waugĩte nginya ndarĩ mũtokaya. No nyende kũmenya sofa magĩkinyanĩtie hana ndeto. Arĩ o kũu kwa maĩ. He is still around in water. Ũyũ nĩakirĩte. Nĩakirĩte. We anga ndarĩ mĩario. Ndamĩrĩ. Gwĩcia no ti ahingũraga ũguo akainũka. Ũndũ kĩna macabi ma maĩ. Na kĩna control ya mĩini rĩ. Yes. I see what you're doing. I see what you did there. Well in. All the best. Yes. Nani arigogwa. Heza ĩmwe ĩrathurete nĩ kũrenga ties cia ũthoni. Nĩkĩ? You see, his brother-in-law rĩ, nĩaramũingĩria harĩ biacara ikamu. Nafanya wai. Yes. Mang'ori yuri.
nĩ akĩra tũbeca tũ handũ kamanje kai mũndũ nĩ akĩhoya akĩrĩrai na mwaki ũkĩhoyagwo kũrĩa ũrakana Ũrĩa kwĩ mwaki. kũrĩa gwĩkĩrĩrĩmbĩ aragĩthiĩ kwĩ brother-inĩ ũyũ wake ũguo marangie brother-inĩ ũyũ wake rĩ aramwĩra rĩu okorwo nĩ mbeca nacio nĩ cigana arakĩmwĩra ndagĩte o rũcang'i nuthu Icio nĩ 500,000. yes arakĩmwĩra rĩu icio rĩ nĩ foundation njega mũno ya ũtonga ũtegũthira na ihenya nĩ ũrĩa bundi wa mĩaka ũthiaga ũkamwĩra ndĩrenda gwaka akwĩra wĩna mbia cigana kamwĩra ndĩna 8 akwĩra nyũmba ĩkĩrĩ rento 8 ũkĩrũgamĩtie nyũmba ĩyo tũgũtigio mabati mbaũ nĩ tũkũhũra tondũ nĩaramenya harĩ 8 macio hena ciake. yes nyũmba ĩkinya kothi ya 4 gakwĩra ũngĩongerera mangĩ maya no ngĩetherera matatũ tu nyamũ ĩno na rangi and they do a good job because they push you they are inspirational mang'ori yũrĩ oria brother yake aramwĩria atĩrĩrĩ we akoragwo biacara-inĩ ya mĩtokaya mburoka yes no nĩonete karaini kangĩ karatongia andũ na ihenya mũno getagwo rĩu gũthĩnja ngari andũ mathĩnja ngari akawaya akawaya nyotanga nĩ atigire gũcithĩnja rĩu oya cing'ima abugus kwĩ andũ macithĩnjaga we ona mũngai nĩ agĩrathĩnje Dubai and it's a business, a lucrative business no rĩu harĩa aramis advice ruo rĩ nĩho aratũbĩire tondũ arĩirwo nĩ ũkĩ-introduce-wo harĩ business netherwo stoko yake ya kwambia erwo ngari rĩ kwĩ ngari twendagia ng'ima no kwĩ ngari tũrora ũguo tũkona atĩrĩrĩ ĩno ngĩthĩnja no skati thĩ-inĩ ũkũhe indo cia mbeca iria ũhũthĩrire nayo ici ingĩ ũkwendia ciĩ baida yo nawe ũkĩra ũguo biacara ĩyo ndĩracaũndĩ ta biacara njũru na tata wa Joe wa Kavila wĩtagwo Monica rĩ nĩ acithĩnjaga nĩkanũ wanathiĩ yandi ũgakora ngari kanũ skati kũndũ thia buti kando ona mũini ũyũ mũrata witũ etagwo atĩa ũyũ akũya Rũirũ mgani this one who does the PCA medley mwalimu Elijah he's also in that business rĩu mang'ori hoya arahĩngĩcĩirwo rĩ ndanaheo very sound advice about the models that have parts in demand ti ngari ciothe ngari nacio itihanaine he ngari ũngĩthĩnja ũrĩe rĩu tondũ brother-inĩ ũyũ wake nake arĩ o biacara-inĩ rĩ na nĩ aretha handũ nginya nake gĩa kamũkinyo kidogo rĩ aramũtwara rũgongo rwĩna ũguo rwĩtagwo Ruaka aronio ngari ĩrahumbũrio ici humbĩragwo arahumbũrio nũna ngari ĩno okorwo gwĩ kĩndũ kĩratwara andũ mũrĩmo nĩ spare cia mũtokayo ũyũ spare ici andũ maragĩra Europe no ngĩthĩnja ĩno makũmenye nayo nĩyo rĩtagia nĩ egũtwara nja wa bũrũri ĩno ndĩrakwĩra wathĩnja ũkũhe mbeca maita mau matatũ maicio ũkũhũthĩra na ndĩrakwĩra ũgũtũma na ingĩ igĩrĩ mũrĩmo ũthĩnjagĩre kũ gũkũ kana ciũkae ciĩthĩnje na andũ mamenya nĩwe arakĩũria ngari ĩyo nĩ mũthemba ũrĩkũ erwo nĩ Alfa Romeo It's a common vehicle in the market. I think since phased out on the road here. Alaworia the gari no ina ndimionaga ri. Hau riu niho wirori. Hau no advantage yayo. Yes, aria mena cio makometie ri. Tari wa mbere ndina mundu urenda ngia ya nyamu iriku ino ucio ni customer wa mbere tari bia cio tari ile nyamu ithinjwo riu mwene arakenda ati ndarekinya muno arenda mana uthi ugethinjire kana thinjirwo ro handu hariku yume na mathanduku ma nyanya iganire ngonia
akiuga atĩrĩ mwĩra tũthondekere thogora ndaria nake wega yetĩkĩra 350 na icio nĩ marũa maingĩ rĩu wathĩnja rĩu icio nĩ parts yes Mang'orio rĩ araingĩ arauga angĩkorwo nĩwe wanjĩra ũguo no ũkorwo ngari-inĩ ngwĩciria nĩ tũgũthondeka mbeca irĩkũ haha nĩ tũgũtura mbia no menye wendia nyamũ ĩno hena commission yakwa ndũkandiga nĩ ũgĩthi ndakuonia arĩ Baromeo rakĩigĩrĩrwo ĩtondũ ngari ĩno ĩkuaga ngari flatbed o kaburi andũ oĩ mũndũ hau nĩho aronia the first red flag arorio Mang'orio oi nĩ kanyoni mũthemba ũ ĩretwo alpha amera we thĩnja nyamũ noga ndĩrakwĩra ũnjethere thoko nyamũ ĩthĩnjwo kahora ũgĩthĩnja no kai aya nyamũ nĩ kaburaita gakĩrĩ ga tene ĩno rĩ he mũndũ ũngũ nĩ ũhoro aposti ngurubu igĩrĩ tu ya Karani na Runda wone gĩtharĩkanĩrwo nyamũ ĩno rĩ nĩ handũ getha handũ gũikara metereire mohorero kĩrĩa marenda ngari ĩragĩthĩnjwo na ĩratwarwo handũ rũirũ rĩu ciĩ park na arakĩra rĩu brother-inũ rĩu anĩrĩra nyamũ nĩ thĩnje tanĩra kĩmandi ũhoro ũcio nĩ wa September ĩrĩkũ ya mwaka mũhĩtũku na thaa ici ũguo tũraria rĩ tiga mũgucoki wa mũrango rĩ ramba ĩno ĩrigagĩrĩria mũrango ndũkagambane pa indo ici ingĩ ciothe irio intact kuma September aikara o hau na ũirũ hakaga tũindo tũtikagace na ngirithi ndĩrĩ yagĩrwo onakĩ nginya customer ũrĩa wa ngia he mũndũ ũrokĩte kũria waipa oneka no cigĩane na ngari ĩngĩ ayendaga waipa cia gwĩkĩra haria-inĩ ciraraiha gũkĩra gĩcicio kĩa waipa gĩcicio kĩa ngari ũyũ nĩ waingĩrire na nuthũrũ cang'i ciake aigĩrĩire gabio aigĩrĩire 350 na maũndũ ma gũthĩnja mothe rĩ nĩ kũrũma akuĩ mbeca irĩkũ mbeca o icio akĩrĩ onayo hau rĩu thutha wa ũhoro wa idia ĩrĩa ahetwo thutha ũyũ rĩ nĩ nyamũ ĩigĩrĩrwo ratiri iume njiko ĩtuĩke nũgĩ andũ a scrap metal nĩ maramĩringaringa makamwĩra ĩno no yume Kamata njega mũno nĩonete ũrirũ he mũndũ augĩte ngia ĩyo rĩ no eciriarie na andũ arĩa matũraga mbaũ monekaga no ĩmodify yohererwo thoo aigua nyamũ nĩ mbarũ ĩcinwo ĩrutwo mbarũ cigana ũna no marauga atĩrĩrĩ icio ingĩ ithimwo kiro tondũ ngari ĩno nĩ ya shaft rĩ shaft ĩyo no yume ta rimbo njega mũno aramũrakaririe mũno rĩ he mũkũinũ ũraumĩte o mau Naroko aigua atĩ kwĩ ngari mũthemba ũcio thĩnje arauga furahi huri yayo rĩ gũtirĩ karingaringa karutaga wega tayo furahi huri nĩ ĩno ĩthiũrũrũkagia start mũkũrinũ kuma mau Naroko aronie no karingaringa
akenderio komere mavi aramba ukagutha aigo lwaiwa arahura iwe wari na Musa nikega nĩgagũtongoria igoco kũrĩa maunaroko mĩaka ĩigana ũna kau kagũthwo rĩ nĩ karĩ resonance njega mũno nĩ kanũkaga karĩtanaga mwena ũrĩa ũngĩ wa Mau. yes ici ingĩ ciothe nĩ aragetha mũndũ ũndirana naciuma nĩ aretha macaria wa kũrĩa Spring Valley ya mũgũtha nyamũ ĩkĩ ũratiri endio kĩnjahĩ thimũ ta kamande ĩgũthimwo ta irio nyũmũ ciũrio ca ng'ombe yake ya kĩmandi ehĩtĩte tene wake karothua gakeigĩrĩra kĩndũ kĩrurumaga that is a bad one. augĩte korwo kũrĩ ũndũire wahũkanagia mũndũ na buratha-inĩ rũu no ahoe kĩrĩra kĩu awa maua gũkũ nĩ kũinaina rĩu thirikari-inĩ ako thirikari twaheo wĩra makauga tũtikaoe wĩra nao maretungumania macokio thirikari-inĩ na ithuĩ twaheo wĩra matirenda tũrute maya Ngai na nĩ arũragia ciugo rĩmwe akauga ndarenda ũhũni na agacikunĩka na labish I tell you ndagate mũno thaa 11 aya kingi no ĩrathiĩ na mbere ya mbo na kabogo nĩ aikara we ndarĩ ararĩkia aranga though also Mutai has taken his sweet time is betting Kairi Kĩnyanjui arĩ kĩhonjwo ũtukũ we ningĩ ngwĩciria na gĩikaro gĩkĩ mũno no ane agoka overtime mathaa mathira rĩu thaa ici rĩu maikarire overtime is past 5 the betting committee rĩu thaa ici rĩ maratara overtime makorwo nĩ mataragĩrwo overtime no this is government work so basically it applies the circumstances no magĩthiĩ nginya thaa 4 ũguo nĩguo gũtarĩ overtime tondũ rĩu andũ arĩa mangĩ na mbia gũkũ mũno nĩ katana saini mangĩtubĩra kĩgĩna-inĩ mena mũthoni nĩ kũwaka overtime no nĩ wa overtime na wakuni tondũ nĩ gũkorwo na before time agona no over tondũ mathaa ma thirikari matianjagia nĩ 6 kana 8 is 8 to 5 aya koguo rĩu andũ arĩa maroka obici cia thirikari thinacara makorwo makĩhotha mathaa merĩ the public holidays yes it's interesting it's a unique vetting gũkũ ndũngĩthiĩ gũtwara atĩ maũndũ matha aca no atĩ njiguĩrai gwitũ nĩ niĩ ndoretwo igũrũ nĩ niĩ first born nĩ niĩ bread winner gũkũ nĩ credentials and they dig into your past na kaũndũ gothe ganekĩka in the past nĩ ũhũthũ gekore hau so you also need to have a documented life ũgĩthiĩ harĩa arĩa matarĩ itiũragia atĩrĩrĩ ũnyuĩte ikombe ithatũ harĩa ũguo 44 nĩ warumire mũtumia warĩ hau mũtungatĩri kũigĩrĩrwo mane kũigĩrĩrwo hapana ningĩ ona mũkĩndora hatirĩ ona mũkĩndora
Onawe korwo nowe ri. Yes. Acha. Hatiri uguo. Hapana hiyo. These are hard facts. Ai. Ona nyoro ni muraigirira mundu maundu make. Ginya maundu personal. Na hatiri temper tantrums. Some of us cannot survive this vetting. And you know, ungirora panel ĩyo ina bunge, I think over 10. Yes. Ĩyo ya vetting. Yes. Out of the blues. Yes. Tari mundu ta Junet ni ari huthere o muno. Yes. Ni agugutheca kiuria very uncomfortable. And very annoying. And you can even see them struggling to maintain their cool. Jo aria ngere hau ni agukinya andu ahiukiru. Ai, wathuri. Ai, muroria mundu akinya mundu wa moci. Kamukira gukwana gacoco. Yote ni mwatire maundu magwitu mokira. Maundu ni personal. Na kono maundu personal maundu ojige uikare. No getwara kamburi. Mundu akuhiukiru ri. No getwara kamburi. Umenya ha noho uyikoraga ng'ang'a-ini ina public setting. Yes. Ginya allegation iria etundu walenjagirwo. Yes. Mundu ni akurehe allegation iyo wirwo ni makana tima. Yes. Shed light on that. Na ni ukurio atiriri gutwika we murakari ukarikia we urakaragio niki ona ni gutwika we murumani mundu uyu garuma unie gakirakara ri nyina murakaragia mundu mwena monda kare ngena gutwika ndi murakari niki ni gani ayo kafogoria kureti oguo ni Junet. Yes. No, here they vet you to the core. To the core. Yes. Without a lot of mercy. Kwena mundu urabokera ngoro horera. Horera tondu naguo wira uria njetereirwo niguo. Hari ukuigwo ni uguikara wega we. Horera no so. Horere. Yes. Huthira ciugo ta well. Kuhoreria. Kana to respond to your question. With a lot of respect, Mr. Chairman. Ya imuze bea ni ana kurio kiuria orio atiri. Orio ugia atiri. Murajuria mukaugia. Wewe point of order, Mr. Chair. Ni ana akija kugia atiri. Wewe alikuwa hapa mkumuuliza hiyo. Ama ni mimi mnatafuta. Matumwa ni maadui yangu. No turakorwo na ithuo bore bore twekorwo ta haha na kaundu gaka gokire ni kega tondu gatiari kuo tene. Yes. Ka vetting riu ni getha mundu akiuria wira ri kabo nake akeigirira kabiru ukeigirira kabiru you first know what might come up. Wana no mekete rihaso. I'm sure most of these are not catching them by surprise. Asha they are prepared. Yes. Ititori ogi waria tuo baro uriku uria wakie na maratathi matakinyanĩire aria tuike barothi akiuga atĩrĩ niĩ hei wĩra ũcio muone tigai no horo wa maratathi tiganai namo nengerai wĩra muone hei wĩra muone bũrũri ũcio ũrĩa tũkũnyitana. Na kwĩndĩ wa Munyoro nake agwetete akauga atĩrĩ atĩ kũngĩrorwo maratathi mũno rĩ andũ aingĩ mangĩrwo mathece nja. Maratathi mathũri mwokwa undani. Yes. Mathũrimwo inyuĩ hei wĩra ũcio muone. Meciria Mbowaga nĩ arĩkia kana nĩ breaki nĩ acia nĩ arĩkia ũngĩona uma agweta harĩa ha kĩondo auga atũra no nginya eko tondu nyonia ta haroka na guku marigĩrĩrio-inĩ marigĩrĩrio ha gwĩcokio ngatho rĩ nĩ mũno kidogo ũtanathiĩ rĩ kidogo anini mũthuri gĩkĩondo hana atĩa mũthuri ũikarĩte atĩa kĩmondo sorry auga mũno ndikarĩte ũru ndiagĩire makwa manana cio kaciana mũthuri kana na gweta
no nginya eko nä agweta kiu no nginya gä å ke må ndå wothe agä betwo kwanja waziri yes reke nä tå kå menya oro rä u jua tu in a minute yes ndarigå arauga må ndå å cio athiä na driving license peke yake ko nä ndwara ngai-inä kå ndwara kå rä a wä ra atä wä rori må tihe wä ra muone ningä nä ndä raruta wä ra ti maratathi ndaigua kabo nä athakä ra tå mbii we kana nä mä kuja ngapi må thoni nä agå tuä ra metaja wacha tutajua tu saä hau nä hakorwo naho hena toci ä na å theri må ingaingä kå ratuä ka uga 3 point pulo Taylor eti para ngwe chai 3 point something we iro kire moko ona reke twambe